ria tukuharirie inoro hwaine mawakiri guku bururi-ini gutabania mirurungano ya thayu kumenereria kuragwo kwa Charo Bobu ambunge gutukura na bara ya mwiri makihitanira ciiraniro cia Ruto. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? President gucemania na atongoria matura kuma county-ini ya Murang'a. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na Gachagua kuruta Ruto mahetia ni micemanio yake thingira-ini wa iragia kiuga ni ya kuhe andu mahaki. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uratwirorera wa gatano wa kiumia giki tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2025 na ngakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa mutaratara wothe wa mohoro maitu ma Inoro hwaine muthenya wa umuthi tukiaririria maria mothe twatinda tugikumathira kuhitukira andiki itu mohoro kuma kundu gutiganite nie njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui ino mwathiriri na njira ya ciiko thiini wa mohoro ma umuthi kunyita ugeni origi witikira gutwarana hamwe na ithui. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ mahandĩte mateta kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja makĩũria maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria wa naihenya igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Charo Bobu ũrĩa wahũrirwo rithathi na akĩũragwo wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩrũrũngano wa thayũ ĩrĩa matabanĩtie kwanjĩrĩria igoti-inĩ rĩa Milimani o nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mawakiri aya maugĩte atĩ marenda kũmenya kũrĩa ningĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Bobu ũkinyĩtio kwa ndagĩka ĩno. Mwandĩki witũ Maina wa Kĩhara no ũrambĩrĩria na riboti ĩyo. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩtabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia kũragwo kwa mũruna wao wakiri Matthew Charo Bobu ũrĩa ũragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi arĩ ngari-inĩ yake wa kerĩ kiumia gĩkĩ. We are demanding immediate investigations into his death. We want periodic updates. We want the police to carry out thorough investigations and to update the law society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court so that we can see those who attempt to take the law into their hands. The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible. Mamwe ma mateta marĩa mahandĩtwo nĩ ũthuthuria kinyi wa gĩkuũ kĩa Bobu, thirikari kũheana mwerekera wa naihenya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte, na thirikari kũnyitanĩra na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK gũthondeka mĩtaratara mĩrũmu ya ũgitĩri wa mawakiri na arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa macira. To implement urgent protective measures to guarantee the security of advocates across the country, particularly those handling sensitive matters. Kyalo represents so many other fallen Kenyans. Lest it be said that lawyers are only concerned about one of their own. We are concerned about every Kenyan who has been failed by police bullets, sometimes masquerading as people on motorbikes, people who meet and plan to kill others. Oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria gũtigĩrĩra wabici ya Bobu kũrĩa arutagĩra wĩra nĩ yaheo ũgitĩri wa kũigana nĩguo kwaga gũthoga fairo cia macira mangĩ marĩa marathiaga na mbere Bobu atanoragwo. We are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Chalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. Mĩrũrũngano ĩno ĩtabanĩtio icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta Nairobi, Machakos, Kisii, Bungoma na gĩcigo kĩa Rift Valley. Stop killing us!
Imirurungano ya thayo retafanitwo ni kiama kia makiri guku bururi-ini LSK magitetia kuragwo kwa umwe wao Charo Bombu makiuria thirikari gutafaria makinya mahiu make watho kurira matafanitwo giko giki. Ngiribotera Inoro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Maina wa Kihara. Riboti iragithie na mbere na no tugukorwo tukimionanga gwa kahinda riri uthuthuria urathie na mbere. Abugere kaunti-ini ya Kisii riu ni matukuranite wega thiini wa igongona ria mathiko makiurania ciiraniro cia President William Ruto. Mubunge wa Kitutu Chache North uria wekaine ta Japheth Nyakundi haremirwo gukiririria murunawe kuma Kitutu Chache ya muhuro Anthony Kibagedi na ajiriria kuingirira President William Ruto akiuga ati ndakinyanirie ciiraniro ciake na ningi ndaragia ma thiini wa atongoria angi arangeri ao oro ndumwe na muingi niguo maingiriire na nigetha kugirania eria ya guthii na mbere na gutukurana makiria eria ya mauma thiini wa igongona ria mathiko ria nyina wa uria wari Governor James Ogwae mwena wa Kitutu Chache ya Rugongo. President William Ruto riu no athiete na mbere na gutafania micemanio thiini wa thingira wa iregi umuthi agicemania na atongoria amwe kuma kaunti-ini ya Murang'a na akionekana ningi kwiyumurania hari ndereti ya gutwarithia na mbere ukabira. Ruto ningi ni athukiire mwena uyu wa gitaru kia Mount Kenya ciiraniro cia kwambiriria oro hamwe na ningi kurikiriria tabarira cia uthii wa na mbere cia kuguna muingi wa Murang'a ta uria mwandiki witu wa Ithira Duatu wa Mwangi aratariria. Ona thutha wa President William Ruto gutuma ndogo yake uteti na atongoria a miena ingi na kuruguria thirikari nyandanduku, we na munini wake ni mahundukite na mwena ungi guthuthira andu a Murang'a rita riri akinyita ugeni magana ma atongoria amwe a kaunti ya Murang'a kuma icigo itiganite thingira-ini wa iregi. President William Ruto augite nio mamuthukiire giturwa giki na ndaigana kumatiganiria. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Ama namna gani, my friends? Na nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, simulinipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani si tunaendelea mbele? Ama Ruto nionekete kuhujia urumwe na kwiyamurania na ndereti cia ukabira akiuga andu agitarukia gatagati nio gituge kia urumwe guku bururi-ini akimoria matikaingire bathi ya ngayukano ira iratwarithio na mbere ni mwaho wa atongoria matiganite. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama unatafuta mambo ya ukabila, tafuta dunia ingine, tafuta nchi ingine. Hii Kenya tutashikana vile tumeshikana. Na to uguo tu, Ruto ni athukiire kaunti ya Murang'a ciiraniro mama cia kwambiriria na kurikirira tabarira iria irugamite na kuruguria ingi njeru cia kuguna na kuhuthiria muturire aikari ya kaunti ya Murang'a. A report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi nawavulia kofia viongozi wetu pale Murang'a, timu yetu ya siasa, kwa sababu wamevumilia, wamekaa ngumu, wamesimama kidete kutetea serikali ambayo tulichagua. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira Duati.
Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu ni okireire na njira nene micemanio iria koretwo igitafanio thingira-ini wa iregi ni President William Ruto agicemania na ikundi cia muingi kuma matura matiganite. Na ningi Gachagua aritio ni thutha wa gucemania na MCAs amwe kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a ihinda-ini o riria nake President Ruto egucemanitie na muingi na atongoria kuma o kaunti ino ya Murang'a. President William Ruto icaini ikuhi akoretwo agitafania micemanio na honge itiganite hamwe na muingi kuma matura-ini matiganite thingira-ini wa iregi ari njira imwe ya kugeria gucokia unyiti mbaru wake bururi-ini. Wa gatano, President Ruto agicemania na atongoria na muingi wa kuma kaunti ya Murang'a, undu uyu ukimenererio na njira nene ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua. That State House has become the theatre of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. Akiaria mucini gwake mwena wa Karen, Gachagua augite micemanio ino ikoretwo iri gitumiro kia wanangi na uitangi wa mbeca cia muingi iria irahuthika kuha andu thirikari-ini. The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today he is going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. When hospitals in Murang'a have no drugs, when people are suffering because SHA is not working. He called people to State House not for any other reason other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathi Gachagua. Gachagua oho ni okirire President akiuga gutire tafarira cia uthii wa nambere akoretwo akinyaniirie kuri muingi wa Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingitikira kuoya mbeca nume mbeca ciina thahu mauga o makurugama na andu a Murang'a. William Ruto ni atige kuhenia andu a Murang'a miaka 3 no maheni gutire wira marutire na twarora pio gutire wira kuruta miaka itigarite iri wira wake no wa mahaki. Gachagua oho akiuria muingi wa Kirima wihuge atongoria aria marakunyanira muingi wa Kirima ni undu wa itumi cia kiumbe. Muthenya wa gutua itua riria ugakinya mukarora muthenya uria kwari na itua ria bata gatagati ka ruriri na nda ya mundu ni atongoria ariku marugamire na ruriri makirega kurumirira nda ciao tondu horo cio ibata muno nigetha tugithie mbere tutigana kore haria turi irima riria turi ati tuthuri atongoria kuhangira nda ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV Njeta Theuri wa Mbogo. Haya, tukitigana na icio tuthie na mbere na ciĩgiĩ ũteti na nĩ atĩ abunge arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Kenya moja matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, abunge Babu Owino na Gathoni wa Mucomba no marathiĩ na mbere na kũhuhĩrĩria mwaki wa mwahũ wao makiuha rika rĩa Gen Z ũkamanyita mbaru na nĩguo mahote gũkarũgama thĩinĩ wa ithurano nene na ningĩ kũgarũra mwathanĩre wa thirikari. Abunge aya marauha andũ ethĩ hamwe na arĩmi mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Wakwenda nyumbani wapumzike, vijana wa Kenya wachukue ushukani harambe. Nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mucomba hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ya arĩmi ya matunda ma makorobea kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community, we are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parent of this country. Harambe. Gathoni anyitete ugeni abunge Babu Owino wa Embakasi ya irathiro, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na atongoria angĩ arĩa marahuhĩrĩria mwaki wa ngwatanĩro yao ya kĩũteti ya Kenya moja. Mutaendelea kukataa kudanganywa, mutakataa uporaji wa mali yenu. Tuli kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto is going to be the example of the president.
Kũringana na Babu Owino, maretha ũnyiti mbaru kuma kũrĩ andũ a rika rĩa Gen Z nĩguo mũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mategũkenia Kenya, na oho magĩe na ũhoti mũiganu wa gũgathondeka thirikari gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mea serikali ya William Samoei Ruto, ulituambia mama mboga atagraduate kutoka kwenye kiosk kisha atakuwa na supermarket. Je, uko nayo hauna? Alituambia mwana bodaboda atagraduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari hauna gari? Bado unasemaje? Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiuga no megũthiĩ na mbere kũruta thirikari ya William Ruto mahitia na kwanĩrĩra maũndũ marĩa mataratwarithio wega na marĩa marahinyĩrĩria Kenya. Atongoria aya makiheana mwĩhoko wa kũgarũra mwathanĩre na ũtongoria angĩkorwo andũ ethĩ no mahote kũnyitana na magĩe na mwario ũmwe. Dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapa. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumeonyesha mahali pesa inatokanga. Tuko na marafiki waki-empower, tuna-empower. Atongoria aya makoretwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũronekana nĩ mwahũ ũngĩ wa ũregani, ona gũtuĩka nĩ amwe arĩa marĩ ciama-inĩ iria irĩ ngwatanĩro-inĩ na wathani-inĩ ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Riboti yo ya Mũriũ wa Kariuki nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩria. Ngwĩhoka nĩ tũthiĩte wega kana atĩa? Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte gũkũ kwa Inooro TV. Nyambe njikĩrie, ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Was any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriwega, nĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguo na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe
no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire ni kigisia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes twesawa. Hine wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Namba kenda namba ithathatũ he county igĩrĩ kuria makadamia makuraga na uingi muno guku bururi-ini. Murang'a Kiambu na Kiambu makadamia matigithũkanagio uraihu wa mita cigana ukihanda kuma muti guthie uria ungi 7 kinya 8 ni amenyete murairu hi Nĩ ngatho na no ndĩrakĩona no ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Munini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ ereire atongoria kuma Tana River atĩ thirikari rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrora mathĩna marĩa mamĩgũmĩire na ningĩ kũmethera kĩhonia. Kindiki atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra mũno harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra atĩ matũũra mothe mena barabara njega mwena ũcio. Kindiki oho nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ya President na atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte, akiuga atĩ ũrũmwe noguo ũngĩhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere. Oho ningĩ nĩ amenereirie atongoria na arĩa maracũgĩra ngũĩ kũgerera ũteti wa ukabira uria augite ati nduri na uguni o wothe. Atongoria aya megũtongoretio nĩ seneta wa Tana River Danson Mugatana hamwe na mbunge Kiheri. Lakini tumeona pale Tana River iko na uwezo mkubwa wa kuzalisha kilimo cha mpunga ambayo tunaweza pata mchele wa kutosha ili nchi yetu isiwe na njaa. Tumegundua pale Tana River kuna uwezo mkubwa wa kilimo cha miwa. Serikali ya Kenya kupitia Rais Ruto imeweka pale pesa bilioni 1.5. Ile hatuwezi kukubali. Ni mtu kwa sababu ya kimbelembele ya kujitakia makuu, kuleta msukosuko katika jamii, kuleta maafa, kuleta ugomvi na chuki. That one we cannot agree. Nake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen rĩu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi, akiuga atĩ ũrĩa kwagarara watho nĩ arĩtacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Murkomen nĩ arĩtio arĩ kũrĩa mwena wa Kisii hĩndĩ ya mũcemanio wa Jukwaa la Usalama, na ningĩ mũkana wake ũkĩte kũrĩ na mendekithia ma kũrũmarũmia mawatho ma ũramati wa nduthi. Dan Chege mwandĩki witũ na riboti ĩyo. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi thutha wa gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao. Murkomen nĩ ongereire kuga atĩ rũhonge rwa ũkui wa nduthi no mũhaka rũthũrimwo wega nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũkomete kuo. We want the border sector to be regulated independent of political interference, and we want the NTSA
to work together with the relevant authorities in county and national government to license the border circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Akiaraniria na anene a ruhonge rwa ugitari mwena ucio, Murkomen no aririirie ciigie njuragano cia akuru mwena ucio, akiuga nyingi ciumanaga na ngucanio cia migunda. The small issue of border conflict and stock theft, I think it's contained. The last time we had baraza in Borabu there at the border between Kisii and Narok, I think we've made very good progress, and I want to thank the security team. I want to thank the team. I want to thank county and regional security team for continuing with barazas to make sure that this is dealt with. Kuria noguo, Murkomen niongereire ati mashira ma unyitani kia hinya ni mongererekete na njira nene. We want to ask, and that is the conversation I'll have with the chiefs and assistant chiefs, to hold more barazas, create awareness, but also make sure that they take responsibility to ensure that cases of defilement are reported. Haduini ha Inoro TV, chitakuwa Dan Shege. Aya tugithii na mbere, waki wa nyumba cia thogora wa thi ni umwe wa ciiraniro iria President William Ruto hekereire muno hindi ya kambeini cia mwaka wa 2022 na muoroto wa kunyihanyihia muhatikano wa aikari matauni-ini matiganite kuhitukira waki wa nyumba 250 oro mwaka. Miaka itatu riu waki uyu ukoretwo ugithii na mbere, na kuria ningi thirikari ireneire gukinyaniria waki wa nyumba milioni 1 ugikinya mwaka wa 2027. Tabarĩra ĩno ikoretwo ikiamukirwo ni amwe na kungi tugio bara one kumana na maundu matiganite toria mwandiki witu Ikuwa wa Boshi aratariria. Hindi ya kambeini cia gwetha giturwa gia o president mwaka-ini wa 2022, imwe cia ciiraniro iria President Ruto eranĩire ni gukinyaniria waki wa nyumba cia thogora wa thi kana affordable housing, waki uria wambĩtio ni president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Miaka itatu thutha ucio, thirikari igithondeka muberethi wa gwetha kigina gia gwaka nyumba ici, mugaru na thirikari iria yariho hau kabere, kuria yakinyaniirie kurenga gicunjĩ kia 1.5 harĩ igana kia mishara ya andu othe yandike. Abolish the housing levy in totality, because the government figures themselves onyesha tukikatwa pesa tupatie serikali jenge nyumba, construction sector ina shrink. Kwa hivyo rudishia hii pesa Wakenya watajijengea. Kuri uguo, undu uyu kiaga kwamukirwo na njira njega ni Akenya aria marengagwo mishara ino na gucungiriria mawakiri gutengera igoti-ini kuregana na ikinya riri makiuga undu uyu wari mugaru na watho. Even those people will get houses, they will not be allowed to sell until the board agrees with it. That in itself is unconstitutional. People had stopped it. Then we were told to do a new act, which we did, and then it came into play last year. Ihinda-ini o riu, waki wa nyumba ici ukoretwo na ngucanio na Akenya, kuona angi maugite gutikoretwo na kuheana mawoni ma muingi, makiuga thirikari ikoretwo ikigwatira iharo cia muingi na gutabania tabarĩra ici. Tumeona manyumba inajengwa nyumba zetu hapa bila sisi kuambiwa, na unajua kama kitu ya public participation, hiyo ni kitu ambayo inaruhusiwa kwa constitution. Wakubalia wafanye chochote leo wanataka hapa ndani ya estate. Juu ni property ya mababa zetu walienda retire. The objective is to know how many residents live in Makongeni, so that now if there is anything that will benefit the people who live in Makongeni, they all benefit. Thengia wa kunyihia muhatikano wa uikaro wa Akenya, PS wa waki Charles Nga akiuga tabarĩra ĩno nĩ thondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na kũrĩ ugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kwandandũra iganda nĩguo kũhota gũthondeka imwe cia indo iria cirabatarania waki-inĩ ũyũ hatarĩ gũcigũra kuma mabũrũri ma nanja. Why are we buying toilets from Uganda? Because at the moment the toilets are coming from Uganda. If Ugandans can make toilets, why can't we make them here? And that is the beginning of industries. Sikuwa najua kutumia Plumbob Kabiro,
Sikuwa najua kusoma plan. Juu unajua shule mwalimu anakuja na wapea notes, mnaandika, mnaenda. Ona gukiri uguo kuri na aria makoretwo makiheo nyumba ici na guthamirio kuo makiuga ni magunikite na njira nene kuma mathamio kuma icagi-ini itiganite cia mucii wa Nairobi ta Mukuru kwa Njenga, Riara na Marigo-ini. Imekuwa very friendly kwa sababu huku hakuna vumbi, hakuna kelele. Ni very friendly na sio kwa kulea mtoto mdogo nikikompea mahali nilikuwa nikilea watoto wengine. Mitaratara ya kwamukira nyumba ici ni ukorwo uri mu Kenya, ukorwo ukinyitie miaka 18, ukorwo uri na mushara wa kuma 15,000 guthie nginya 149, ukorwo uri murihi wa igoti, ukorwo ukigithia arungu rwa waki wa nyumba gatagata-ini ka mangi. Harima ya mothe kuringana murugamiriri munene wa waki wa nyumba ici Shela Waweru akiuga thirikari iri na tafarira 5 ndiku kuria kuri na nyumba 1,400 cingiritwo, nyumba ingi 3,100 ni ciakitwo, makiria ma nyumba 160 igithie na mbere, ciothe ciri thiini wa icigo cia ubunge 111. So far we have close to 200,000 under construction, of which about close to 160 are under affordable housing units. So far we have completed close to 3,000 units, and those ones are occupied. And Kenyans, from their own resources, without debt, without support from others, have raised $4 billion worth of projects under the housing program. Kuri uguo thirikari ikiuga iri na nyumba ingi iria irarikirira mwena wa Mukuru kwa Njenga guku Nairobi, iria ni nyumba 220 na ingi 4,500 iria iri county-ini ya Machakos. We are about to hand over soon is Machakos as well as Mukuru phase 2, which currently already we are seeing good numbers. Almost the projects are almost full for those two lots. For Mukuru, we are anticipating to hand over about 4,500 units. Machakos we have 220 units. Muthiani ciiraniro cia utambia wa thitima matura-ini kuria thirikari ikoretwo igitambia thitima matura-ini matiganite arita njira ya gukinyaniria hinya wa kuhuthika na kugacirithia miturire ya ikari ya icigo ici. Mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo, hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Ukiri oguo President Ruto akiuga gutiri undu ona umwe ukumathingithia na kumacokia na thutha niguo gutiganiria gutwarithia tafarira ici na mbere. Ati sasa ile agenda kubwa wako naye, ati wanataka kuja kusimamisha housing, wakuja wasimamishe universal health coverage, wasimamishe funding ya university. Hiyo ni strategy, sio ni ujinga. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Aya, tukigithie na mbere na kumurika thirikari miaka 3 thutha wa ithurano kana thutha wa gucagurwo tutigaritie miaka ingi 2. Ciiko cia wici wa mathukuru ni thiini wa gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati cikoretwo cikiongerereka o muthenya. Mathukuru meri magibunjwo na kuiywo indo cia laboratory cia JSS wa kahinda ka mieri 2 thukuru-ini wa muthingi wa igiri nikuo mubunge wa Kirinyaga ya gatagati ekinyitie ukorwo akihingura labu njeru, no we hamwe na aciari matungwo ni kimako riria makorire Bunsen burner cikuwetwo ciothe. Ciiko ici ni ningi no cithiete na mbere na gutafanio thiini wa thukuru wa muthingi wa Mutira toria Boni wa thukuru aratariria. Thukuru-ini wa Waigiri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni kwa ciari oro hamwe na mubunge wa gicigo giki gacoki wa gitari megwikinyitie na niguo kuhingura laboratory njeru iria yakitwo na urugamiriri wa NGCDF, no makora ati Bunsen burner oro hamwe na indo ingi cukuru-ini yo ni irikitie kuiywo. Kuringana na mubunge wa magubangite mihango ya kurugoria laboratory ino na iria makorire maundu macenjetie na laboratory ino igatigwo iri utheri. Labu ya JSS iria tugukaga kuvingura kaundu karia kamakia ni gukorwo ni njie Bunsen burners imwe, no na kuiyo gutiramakia ta gukorwo turamenyania na mwarimu kana na arimu wa guku
the same time nä kå iye kwa vingoro twamenyanä ukanishock muno. It's very discouraging na nä å ndå twakä rä kia gwaka twamatigä indo icio nä o magä rwo makä rora. Gĩtarĩ kũmithia ũici na ũthũkangia wa indo mathukuru-inĩ, akiuga atĩ thukuru wa mũthingi wa Mũtira naguo nĩ ũrakoretwo ũbunjĩtwo laboratory ya JSS na indo igakorwo ikĩiywo. Nĩ tũĩ ona kũrĩa Mũtira nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo rabu Mũtira primary rabu ya JSS. Ngwĩciria rĩu tũgakĩanga kwandĩka mkataba na mwarimũ tũkĩthiĩ gwa karabu magagĩtwĩra nĩ megũciĩmenyerera because tũtingĩkorwo tarĩu rabu iria twakĩte thĩinĩ wa Kirinyaga Central they are only 4 na tũkĩenda kuga igĩrĩ nĩ vandalized. It's a bit wanting. Ndikuga nĩ laxity but it's a bit wanting. Maabitha borithi nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ona nĩguo kwambĩrĩria ũthuthuria na nĩgetha ũrĩa wothe gũkuruhanio na maũndũ maya akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Maihũrĩtwo nĩ kĩmako aciari thukuru-inĩ ona makomithĩtie gĩko gĩkĩ na makiuga atĩ rĩu matiĩ kũrĩa ciana ciao igũkorwo igĩthomera maũndũ megiĩ sayansi. No ũndũ ũratũmakire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũkora rabu itũ already nĩ njie. Rĩu ciũria citũ tũreuria angĩkorwo maũndũ acio mekĩkĩte ũguo kũruta security gitagĩre maũndũ macio. Ũndũ kuma rabu itũ iyo ciana tũkoretwo ikĩthoma wega na tũkarigwo tũngĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Waigiri Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku ndĩrenda tũikĩrie nĩ ngatho kina Ciko wa Roasters oro ũndũ ũmwe na njaũ kuma kũrĩa Fathi Tito wa Tito Mũthee amwe arĩa marakinyandĩkĩra oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Nyahururu. Twambe tũikĩrie rĩngĩ tũgĩcoka nĩ kũrĩ we mwendi wa mathako. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Newstead Hotel nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũrĩ Naivasha. Tũkoragwo barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 76 kuma Nairobi. Mũkawa ũyũ wĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, handũ ha gũcinĩra nyama, rumu cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri, rumu nene cia mĩcemanio, wifi ĩna thibindi nene, gym, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra, parking na ũgitĩri. Tũhũrĩre thimũ 0709 746 745. Newstead Hotel, the heart of Rift Valley. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hindi ciothe ungigekora na taito igire cihanaine hena itua ria igoti riria riugaga taito iria nguru makiria iria ya registerwo mbere ya iria ingi iyo niyo the true title deed. Hindi ciothe hindira uraingira na thogorano ya mugunda thiuke wakiri makwandikire kindu gitagwo sale agreement. Tondu sale agreement niyo yandikaga conditions ciothe cia uthogori ucio murathogorana ki mugunda ucio. Tigire rei haro-ini tumenye nakuo kou uria maundu ma reri motha. Bodi iria herogamagirira uramati wa muthako wa cricket guku bururi-ini riu ni rikitie gukanja ngirimiti ya uteithio wa kibeca na iria ramukagira kuma kuri ruhonge rwa Arena of Sports kuhitukira muikariri giti wa bodi ino uria wikaine ta Arnold Bukusi hari ciumia iciukite ni megukorwo ningi makiruguria ruhonge rweru ruria rugakorwo rukiheana uteithio wa kibeca cia kuramata muthako uyu guku bururi-ini. Bodi ino yugite ati iratanya kuruguria weru ligi ya muthako uyu iria inanagio ta CKT20 iria ikajiriria mweri twerekeire wa 11. We have a board. The board is made up of individuals. The board is an executive board. The board decides the track that they're going to go down. So we'll have a meeting, right? And the board will make a decision on which way to go. So it's not that we don't want cricket. We want people to play cricket. And what's glossy about this whole tournament is the amount of figures that are being bandied about. 200 million, 300 million. I love that. So I love that. It's music to my ears because I have trouble trying to get money. So it sounds good, but is it practical? Is it authentic? Is it real? Victor here is talking about, what did you call them? Match fixers. So you have to look into all that. And the ICC looks into that as well, right? And decide, are we going with this or are we not going with it? But if you can come up with 200 million and you're genuine, then we'll take you as our sponsor. Hai na ninge muthiururuko wa muthia kana tukimurika ripoti ingi ni ati timu cia airetu kana timu ya bururi ya airetu mubira wa maguru acati ripoti yo tugukorwo tugithoma ketu murike ripoti egie mubira wa gonya. Muthiururuko wa muthia wa kurikia muthunguko wa National Circuit wa muthako wa gonya hele weekend ino kuria county-ini ya Githumo ikinanio ta Dara Sevens kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Stadium. Irafu cia KCB RFC na ninge timu ya thukuru ya University wa Strathmore Leos ario marang'eng'anira kuhiukia gikombe giki mwaka uyu. KCB mari na point 104 magibatara tu okugata tigiti wa ikereka ria semis weekend ino makoro magitugota ahotani. Leos mari na point 95 itanya riao onao ari gukainukia gikombe giki muthunguko-ini uyu. Riboti ĩyo nĩ gũteithĩrĩria mohoro mainoro hwaĩ-inĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ndĩramenyithio mathaa-inĩ ma thaa ithatũ nĩguo gũkorwo na kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri ciaku. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tũcemanie mathaa ma thaa ithatũ na twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na magoti. Tũtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui.